O niguo mutito wa Kinare uhana gicigo-ini bunge gia Tonde ya Muhuro ugutugutwo kwa hakuhi miti yothe guicenjia uthio wa mutito uyu na kuutua kiweru riri bururi uthiite na mbere na kugumirwo ni mathina ma ucenjia wa riera. Kuratuika wanangi uria ukoretwo ugitabanirio mutito-ini uyu ni wa kuguoyohia na waya kurikia bururi mutondo-ini muriku makiria wa wagi wa mai ma kunyua na ma kurima kungikinya ihumo ici cia mai matheru itigubacĩrĩrwo. The water that comes from River Thirika and the water that comes from River Wafura, which are the two sources that convey water to the irrigation project downstream, the forest has clearly been overharvested. Hĩndĩ ya icera rĩake itegero-inĩ rĩa maĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, Minista wa maĩ bũrũri-inĩ Eric Muga augĩte ona kũngĩkinya thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie mĩtĩ ĩgethwo mĩtitũ-inĩ ĩmwe, nĩ kũrabatarania ũramati mwega wa mĩhang'o ĩno nĩguo kũhonokia bũrũri kumana na mathĩna ma gũthũka kwa rĩera. Without the forest, which are our water towers, then our rivers will dry up. And that has been a challenge, especially in Kiambu County, because I think I was speaking to the county executive committee, telling me that last year they had a very serious drought that they have not experienced in a long time because the rivers are drying up. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagombe akiuga andũ amwe makoretwo makĩhocia harĩ gwĩtĩkĩrio nĩ thirikari gũtema mĩtĩ, watho ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra ũru na njĩra ya gũtũgũta mĩtĩ yothe. No nyende kũririkania andũ a gũkũ miaka ya 90s mutito uyu riria waritwo gwatũra twacu gũkũ na nĩ mwĩ thĩna ũrĩa tuonire njũĩ ici tũikĩhwa ciothe njũĩ ici rũĩ rũrũ rwathirĩrĩka tene rwakuaga nginya njogu rwakua mĩgogo rĩu twakora nĩ rũĩ ũhana kathima. Gũkĩrĩ ũguo Kagombe akũria thirikari kũmũrĩka itua rĩayo werũ, Minista wa mĩtitũ bũrũri-inĩ akĩũrio kũigĩrĩrĩka nĩguo kũhonokia bũrũri marũrũ-inĩ ma wagi wa maĩ. Ũngĩrora rĩu bara ĩno ihana tarĩ bara ya rami kuonania kwĩ andũ matũire gũkũ mokaga na ngari kũiyĩra mĩtĩ na kũndũ gũkũ kwĩ forester na kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ conservator kũndũ kũrĩa Karura nĩ kũrĩ chief conservator na nĩ njũĩ nĩ arĩ andũ ake gũkũ na nĩ marona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo maabitha kũrangĩra mĩtitũ nĩ meteteire makiuga makoretwo makĩrũmĩrĩra watho wa thirikari harĩ kũramata ũtemi wa mĩtĩ gũkũ. So the people just come to harvest. They have the payment receipts. They have payment receipts. Payment receipts, but my question is, kuma mũtitũ-inĩ wa Kinare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tonde ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.